Atiti kwegeria ndegeragia mucii ni ndatwite itua ibere wishabia ngoro ya wa Maria baby madiendaga ukinyuma ikuhi utuko na muthenya twi kindu kimwe wewe utuko na muthenya twi kindu kimwe shabia ngoro wewe kegunyitogeri thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau umuthi ndiri muthe thiini wa kaunti ya Murang'a ha turugamite hetagwo Makuyu mwaria mokite mugithie na njira ino ya kundu gugwitwo Kabiti nikuo tukite nigetha twaririe maingi megie urimi wa kindu gigwitwo nguku cia broiler na muthenya wa umuthi mugundu uria tuingirite witagwo Everjoy nikuo tukite nigetha tuingire andu ingi manarima nguku cia broiler ukaigwa mundu ni auga Kimiti ni ndehereire nguku icio nigukorwo ndiamenyire haria profit irokira kana ndarimire cikibakua ciothe kana gukigia na mathino mangi maria makoma makiumiriria urakokirithia nguku nikwenda tukorwo tuguthiriria atiriri hihi ni ate tungihota gucirima na tuhote guthondeka uboco wa o muthenya nitukorwo ningi tukiaranira hamwe na mutaramu mwite Monica uria uko agitwira hihi nguku ici twagirwo gucirima na njira iriku nigetha riria riothe we warima ugakoragwo wi muhotani ikarania nani nginya cihande wega tha cia gutigana na ngenaga tondu twaina ru rwa shifta wa Maria ni kuga we ndunyumaga ikuhi riria riothe ndakwira wikare thi uthikiririe na wirorere nduri wauma hau akiri undu ungi tutietinda haha cai na karara reke tuingire guku tumenyende tweke hana ndungi tugane hamwe twaririe ati kinyukia itanga mwendu warekia bureki tuharuruke wendo nduri gavana kinyukia itanga ukatuthie tukarime uka Kenya menyigire oguo kinyukia itanga mwendu warekia bureki ati tuharuruke wendo nduri gavana kinyukia itanga shangada kabisa kinyukia itanga mwendo warekia bureki tuharuruke halo wendo nduri jabu yuka majita gokwajita yale magwitaga atia majitaga washuka kana rakeri kana rake reke tuikare na rakeri ni rio riega ni ukorwo ru we ungitwo rakeri ni ingitwo atia kingurino Kim3 Thank you bro. Samuel ni Kimiti. Samuel ni ria M-Pesa. Riu ri guku gwitagwo Everjoy niguo tuikaraga twikeneire. That's good. Na riu tutanathi na mbere ri reke nguhambe matharaita ma wamba kuhe gambuti nguage no ukue na maguru jeje ici ucenjie icio tondu icio ri njo thiete kuri arimi niguo nigetha matikarehe mirimu guku very good riu haha ni ukunyitirwo kidogo nigetha kuguru guku itikire kuingira na wamenya atia size yakwa ni ngoragwo ndi roho-ini very good. Ucoke riu urike haha ino itagwo biosecurity swimming pool oikio maguru no maguru ni undu wa kuruta mirimu ingikorwo i maguru very good nigetha tucoke tuingire guku niguo one thank you very much akingire haya guku ni ku Everjoy yes ni tuhingaga ni undu endi matarimite haya very good so karibu sana aya nio matuke guku nice ni ona ni hindi meraji kana me break aya makoragwo raji 24 hours mariaga makanywa tutiri kwenda twambe tuhuruke haha tondu no anoga ndinoge no anoga mundu akwa no anoga urenda kuona ri twambe turikanirie haha mau mangi mafuate ambogeithie mwiroreri twire ritwa riaku ona ningi guku tukite gucera gwitagwo atia thank you bona Kimiti kwa mari twajitagwo Recho Washuka na mugunda uyu witagwo Everjoy Farm wi hari ugithi na Kabiti wauma Murang'a Teachers ugaikuruka wi handu hau uguo na karibuni sana ni twakena ni gutucerera andu ngwamba kugeithia muno na ni andu afata muno na ni o kwanja manyo ni direction na manjira ni mendete guku muno makire meroragira tafari ya mugambo wa murimi muno ni jeshi yaku i haria Mungetho jeshi yothe i hau uguo ni kada sikwendete muno kwanza guku ndikwo njiguaga security very tight ni menya utire mwiki na yo ngiuma nanja nikio ni wega guikarania na ndo itura that's very good haya riu Everjoy hihi no twende kumenya yambiriria atia kioneki giki kia Everjoy giatuika ni gikwambiriria atia ni wendi ni guthomera kana ni atia wauga ni nguingira thiini wa urimi njereirwo kundu gitagwo Burnt Forest
koguo niĩ njiarĩirwo mũgũnda na ndũrĩte ndĩ mwendi wa kũrĩma. Rĩu ona ndathi university ndeka maũndũ marĩa ndathi ngĩanjia biacara ingĩ mũico kabisa tondũ nĩ wakĩona tũmĩaka nĩ twa retire maica nĩ maya. Koguo this is passion and this is business. Arĩithia aingĩ a ngũkũ hihi mũkiuga nĩ retirement kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera mũndũ mwĩthĩ akarigwo atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakinyia mĩaka 20 na no nyende kwambĩrĩria wĩra ũyũ wa ngũkũ, nĩ wĩra ũtangĩhota kwambĩrĩria kana hihi nĩ wĩra ingĩambĩrĩria ona ndĩ mũnini mũno mwĩthĩ? Ũyũ wĩra mũndũ gwĩtwo Kimiti no anjie ona wĩna ngũkũ ithano, koguo ndũngiuga atĩ no mũhaka ũkorwo na ta ici ciakwa nĩguo wambĩrĩrie. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩambĩrĩria tondũ ngũkũ nĩ ũkorwo na ngũkũ, na ũkorwo na wĩna passion ĩyo, na ũkorwo na irio, na ũkorwo na maĩ na kĩũmba. Kĩũmba gĩkĩ kĩa igũrũ kĩngĩhĩtia kĩnyite mũrimũ rĩ, mwĩkĩte atĩa kwĩgitĩra kumania na atĩ mũrimũ ũcio ndũngĩhota kuma igũrũ ũtwarĩre ngũkũ iria ciĩ thĩ? Wa mbere kwanza ngũkũ citũ nĩ tũciĩkaga kĩndũ gĩtagwo vaccination. Koguo nĩ tũgeragia mũno kũgitĩra mũrimũ kuma na nja gũtũkora, no ũgĩũkaga. Nikĩo tũkorwo na biosecurity. Nĩ wona ũrĩa twaingĩra twĩ kũrĩa nja nĩ twaikia magũrũ biosecurity-inĩ, twambata haha nĩ twaikia magũrũ another biosecurity-inĩ, waingĩra kũrĩa kĩanda nyingĩ no mwaka wĩikie magũrũ biosecurity-inĩ. Ningĩ ũrĩa tũgeragia nĩ kũ make sure mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ nĩ trained kũmenya okorwo nĩ ta kabuti karĩa ahũthĩra gũkũ igũrũ akaruta gakaiga harĩa thĩ agekĩra kangĩ kũikũrũka kũrĩa thĩ, okorwo nĩ gumboot the same. Nĩguo na hihi thikũ cia mbere nĩ yarĩkia gũkorwo nĩ yakinya mũkorwo mwĩharĩirie atĩa, na mũno ona ndaigua wa gwĩta thikũ wiki igĩrĩ cia gũtigĩrĩra nĩ wahota kũ disinfect kana kũrora gũkũ, hihi ũguo nĩ ta kuga atĩa rĩrĩa thikũ ici igĩrĩ nĩkĩ mũgũkorwo mũgĩka? Bwana Kimiti ũngĩkia ritho hau nĩ ũkuona mĩtũngi ya gas tũtirugagĩra gũkũ. Mĩtũngi ĩrĩa nĩ ya kũhe ngũkũ ici ũrugarĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere ngũkũ ĩno yoka tũmĩtaga day old chick, yoka tũkamĩhe maĩ na glucose, tũgacoka tũkamĩetereria ta mathaa merĩ, na hau nĩ hakorwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo brooding space. Nĩ ũguo ũrona haha nĩ neneheirio, no twanjagia na very small space ya brooding nĩgetha ĩkaheo glucose ĩgetererio hanini na handũ hau hagakorwo hena ũrugarĩ, nĩkĩo twĩna mĩtũngi ya gas. No mũhaka ũkorwo na temperature, kanyamũ ga gũthoma temperature, ũmenye ngũkũ ĩyo ĩna ũrugarĩ wa kũigana, not very high na not very low. So for the first 7 days nĩ kĩndũ gĩtagwo brooding. Ngũkũ ĩyo ĩikaraga hau ĩroragĩrwo ũrugarĩ, ĩheagwo irio, na irio nĩ tofauti. Ta rĩu ici iraheo ngĩrora nĩ ũkuona mũrũgũtũ nĩ nene, rĩu ici ciĩtagwo finishing pellet. Ticio twanjirie nacio, twanjirie na kĩndũ gĩtagwo chick mash. Chick mash rĩu nĩ tondũ gacui karĩa nĩ ka mũthenya ũmwe rĩ, nĩ irio ĩkũhota kũrĩa, no mũhaka nayo ĩkorwo na all the ingredients. Na nĩkĩo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria irio nĩ very very important, ũkorwo ũkĩmenya atĩ ngũkũ ũramĩhe irio cia very high quality. Nĩguo yes. Nĩgetha mũtigĩrĩre brooder yanyu ndĩnagĩa na tondũ mũno nĩ ndakena kũigua atĩ kwĩna technology njerũ ya kĩndũ gĩgwĩtwo gas, tondũ hĩndĩ ta tene twakĩhũthagĩra makara, but nĩgetha tũtikagĩe na gũkua gũkomanĩra tũcui tũtũ gũtuonia kũrĩa mwĩkaga atĩa? Rĩu ũrĩa twĩkaga, ũndũ wa mbere no mũhaka ũkorwo na mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ta rĩu andũ akwa nĩ tũmatwaraga kinya training. Niĩ mwenyewe nĩ thiaga a lot of training. Ta rĩu nĩ thiaga, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa yarĩ Israel na twarĩ nawe, no ndakuonagĩra o kũu ndio. So wa mbere no mũhaka wĩthomithie ta mũrĩmi, ũmenye how to take care ya njui ciaku. So nĩgetha brooding ĩyo ndũgakorwo ũrategemerwo mũndũ wa wĩra, ũkamenya ũgoka ũkarora okorwo nĩ ta temperature, we mwenyewe ũkarora okorwo nĩ hana atĩa, okorwo nĩ ta irio ũkamenya irio ici hana atĩa. Ngũkũ ici nĩ nyamũ ciendete ũtheru mũno, o ũrĩa wĩragwo hygiene is the most important. Nyamũ ici ũrona ciĩtagwo feeder, twanjagĩrĩra tũrĩa tũnini, no mũhaka tũthererio maita merĩ matatũ in a day, tondũ ngũkũ ĩno nĩ ĩgũka nĩ ĩranyua maĩ na nĩ ĩrenda gũthiĩ kĩoro hau. Rĩu koguo ĩngĩaga gũthererio na ĩkorwo na mũndũ ũramenya atĩ nĩ aramĩthereria na kinya gũthondeka na gũthambia indo icio, ngũkũ ĩyo nĩ ĩgĩaga mĩrimũ ta coccidiosis na maũndũ mau mangĩ nĩ ũndũ wa gĩko. Koguo ũtheru wa brooding ona gũkũ nja, nĩkĩo ũrona tũikarĩte haha ona ndũngĩigua ta wĩ kĩuga kĩa ngũkũ, tondũ nĩ tũmenyereire mũno kũmenyerera kĩndũ gĩtagwo ammonia, nĩgetha ngũkũ ĩyo kũĩko nĩ ũrahota kũhihia rĩera rĩu, ona ngũkũ ĩyo na ĩgũkũ thĩ nĩ ĩrahota kũhihia rĩera rĩega. Good, nyitĩrĩra hau. Haha tũragwĩtĩra ũhoro wĩgiĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ maine ũrĩithia wa ngũkũ. Nĩ tũkwenda kwamba gũikĩria, no tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũgweta ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩyo tũracoka kũgweta. Thikũ iria ngoretwo ngĩũrio Kimiti tũtarĩrie thikũ mũgwanja ici rugaga cia mbere, hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ngũkũ na njĩra ĩrĩkũ? Ona ningĩ nĩ ngũkũ icio nĩ ikoragwo ikĩrĩa, nĩ tũkwenda kũrora mũrĩre wacio ũkoragwo hana atĩa? Ona ningĩ
tukiuma hau ri ni njui ni tugukorwo mutaramu atutariirie wega nguku iyo igukorwo yagiirwo gukorwo ikirite weight na njira iriku kuma riria gokire ge gacui o nginyagia gakinye ni ge guthie thoko tukai kuhutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu. Thiini wa gicunji giki twi haha na ndagitari ni wega muno makiria ni gucemania nawe. Ndagitari ni veterinary ni mundu uria tugaga atiriri no oke akurorere tuguku twaku na ni na kaugi kegie uri kurora nguku geithia mwiroreri no twire ritwa riaku na nigetha makiiguo waragia atia. Ni mwega mwiroreri wa Inooro TV njitagwo Wangari wa Joshua ndi mutaramu wa nguku. Na mutaramu haha hena tuti thengi muno tukare haha na ndio no nyitete gakuku tukwambiria na gakuku kau nigetha tutaririe hihi wakoya niki na niki ugwika nako gwikaga scouting na nguku cia kore cihana na mwana imwe ya nguku no hote wigue uthikirie kilo yake Ndeigua ni kaingiritie haha ni turathakira kindu kilo 2 kana kilo 3. Yes, they are around there. Geka scouting ni thiangeaga nguku imwe. One, thikiririe weight nigetha menye kana ni rongerera kilo. Second, thikiririe ria ndamia ni njigagira hakwi gutu-ini. Nigetha thikiri kana nguku ina thina wa kuhuhia. Ina thina wa kungorota kana hihi ni raita kimira kana ina maithori maitho-ini. Kuona nginya ngeka scouting ngathi ngioyaga imwe ngiciroraga. Close examination ngithikagiriria. Okay. Arimi aingi muno mystics cia nguku ngwaci tukwambiriria na riri nguku cia broiler andu aingi ni marora mystic niki andu moraga mambiriria ningi ukaigwa ni mawora. One thing murimi agirwo kumenya ni ati kindu yothe urarithia onokorwo ti nguku either we ni ng'ombe kana ni mburi kana ni kikona mtaalamu ino nguku ko very delicate muno broiler ndungimirithia kiudutho konokora arimi ingi ni manegetaga horo wa kuona mtaalamu to avoid cost ya kumuriha no ndaramenya mtaalamu ucio ena thanda ya kuona riri niki utarona we so ungikona urarithia nguku cia kuta ina mtaalamu ukora at one point no rathia meso kwa ndu mucikuire menya no ndwa na vaccination schedule ya kuhuthira ndana kwira horo wa prevent pneumonia na ki wakwa ni cirako murimi agakua ngoro tondu of course ni mbeca igirire koguo ukoraga maingi arimi menda kugera shortcut matenda kugera the wrong cut ya gucaria mtaalamu okia mateithie nguku ciakua agakua ngoro agatigana nacio. Nguku ici ni ithecagwo cindano? Asa. We only have a vaccination schedule ya Newcastle irekiragwo mai-ini. That is the 7th day. You have 14 days na 21 days twikiraga Gumboro. Gumboro ikoragwo na uhoro wa infectious bronchitis ginya Newcastle area. Koguo guti uhoro wa gutheca cindano. Vaccination schedule naturally ikoragwo ya gwikira mai-ini. Uhoro wa gutheca cindano gutire undu tocio. Ni ngano cia mani. Ni ngano cia naku arafu people culture twina. Ni ngano cia mungetho. Maragora ideas icio but naturally gutikona undu tocio. The vaccination is always given in water. Maugaga irio ciayo anga ciathire gikuruka ka irio cia nguku muko muthondekete ati aria mauga muthondeka irio cia nguku. Uhoro wige irio cia nguku ni maroraga muno mutigekere too much energy. So there is the starch na kwena protein na other essential enzymes. Adu ma formulate irio mangikira starch nyingi energy nyingi nguku nenda kunywa mai muno to ni rangara kugo ya ngara ya nyuma maingi ukoraga crop yake ni mai maingi kugo ya mai maingi ukoraga maingi ni raremo ni ku accumulate that energy igakua. So aria ma formulate irio ukoraga ni mareka balance ration ya starch, energy, the body builders na enzymes. Niguo nitucoke hari nguku ino ni nguku ici ni njirio ni gukaga na mortality na ni gukiaga na nguku iria ciarikia gukorwo ciakura wakora imwe cina wathe iria ciagia wathe muikaga atia ni tukoragwo na isolation ungirora hare handu akito partitioning head isolation nguku yothe urakora ina wathe nguku yothe kuna moto ithima grams ona kamwe ningi ni kanini muno ona iga yo drink ona wariza hanini gatirakinyira hau kana gatirakinyira irio nguku yothe ina wathe nguku yothe kanini kana gatina ritho tukaigaga isolation twaka special care hau nitaka ICU kaho twaka special care nigetha tuonekana ni gagukuraga kinyire icingi tugagacokia guku thiini iria ciare mo ciikarwo isolation cigakurirwo hau niguo fumigation tutaririe fumigation mu mekaga ate na mutigagirira ate kiumba kia mundu ucio no mwake advice na ri mauga atiriri kiumba kiu no kiguo nguku riu twakinya ntwamba kurora kiumba yaku kigana atia ningi ndugagikorwo ati kiumba kiria wena kio ni kinini no renda gwikira nguku nyingi so ni turoraga ntukuragia urenda ukorwo na nguku cigana kiumba-ini giki tugathima the length and the width of no occupy nguku mwiriaga 1 square feet and then fumigation tumekaga sure
Nona nginya uko iguru warora kwina mahama ma mothe ni marutirwo mathi mathambirio nja with disinfectant uka disinfect guothe iguru nginya uko thingo-ini na ground and then gwatigwo kwi free nigetha fresh air yuketherie kuguothe then we give let's say a 1 week gukorwo kwa clear kimunungo kiu na bado haria footbath ya kuingira tuka make sure indo ciothe uthambiirie nja utanaingira no atuika fumigated at the gate nigetha ucoke uingire indo ciaku thiini tariu utigagirira atia riria baingira guku ati ni kuhura thimu na ni ukwira wacuka atiriri ehe nguku ku utheru nduri iguru okorwo ni ta drinka ici guthambio ni atia mutigagire we woka wamba ku scout ni yaku gwikaga atia scouting yakwa ndamba ndege nyamba korwo kana footbath yakwa kana ina mai to no kore ningi mai mau ni mahuthiritwo nginya ndoro kaingiha konya ndakora footbath yakwa ndaranga thiini ni ndiraigwa ndoro kuuthi tondu yako igithambio throughout ntondu akuri renew the water ndaingira ngacoka ngarora kana isolation ihana atia tondu ningi isolation oko hena koko karahotio ni murimu karathi ndeyo ko hau yako yeheretio nja to avoid generation of bacteria ngacoka ngarora ici ingi ciho cihana atia ni ngarora thermometer yakwa kurahorwa temperature na drinkers na feeders onga drinker teno haha no na giko gitikotete iguru ona ungihutia uguo ni ukuigua mai matie na kam koguo njendaga oho mundu ria hau ejuti kiroko hura drinkers ici tondu no ni automatic bell drinker kwa mai marauma haria spring ine magaikuruka through the bowl koguo bowl no ko ina giko mai ni matuka contaminated so nyendaga ikahuro every morning nigetha mai magithi through the bowl ni matheru ita tutaririe no mwako korwo thomeire wira nigetha ukorwo ukihota kurithia nguku wi mundu wa wira ya ndenda waririe riu kanda cia wira aca to nginya ungirora andu aria ruta nao wira nuonaga hena mundu ena passion ya undu ucio na mundu ena passion ndarigaga nukuona mundu ucio ena bata kuruta wira ucio no we wita murimi hau muci no we mundu ucio ena passion umutrain kuma day 1 umwira kuma 0 twanjagia haha brooding the golden days ikago no to the last moment mufundithi undu wothe wa nguku tondu mundu ucio rucio rutiwikaine no thi undu kore ndwahota nginya kwiruta uri-ini no at least no ndukurugamia project yaku hena mundu ungi utinite na hau thutha angikira uguo kwa hau muci na rona hena mundu uramenya no hote kumutina hote kwera undu uyu train to nginya kona professional athiite cukuru tondu kwena domena passion gukuja no marigwa atiriri makwanji kana makwonio no koko no hena mundu hau nja no hote kumuteithia no ugo muteithiriria kimugu giki ndirona mugita hihi kimugu giki ni giake giki kia white nguku ino ni ramia na kioro kiayo no korwo gitari dry na ti wet muno ko no gukora kioro kiu kina tumai tunini na noho cirakoma kwina urugari koguo no kora rimwe ni kurafoma ammonia nigetha ammonia ri yakorwo igi suppress nguku ati ni cirakwa no nginya ikara ugitani again tuhuthagira lime tuhuthagira white lime ito calcium hydroxide that is what tugiwa tuhuthagira muno isuppressaga ammonia yo ikathira na ni njega tondu no ikirera imwe kuri ona nguku very good ni undu wa mundu ngienda kwaraniria nawe mundu ngienda gucemania nawe ona utaro ona kinyaria mangi ndariri uthio macerere migunda yao nigetha magie na kaundu kau ga kurithia nguku ici na no maybe no twende kumenya kana urigikaga urithia tu uteithio wa nguku ici cia broiler kana ona cia kienyeji ni ukoragwo mwena ucio no nyende tunengere namba cia thimu no twire uria tungigikuona aya namba ciakwa cia thimu ni 0799 336 226 0799 336 226 ofaga solutions ciothe cia nguku either way ni improved kienyeji ni broilers ni layers nutrition wise anything consult me ni goka goteithia niguo amazing akiriguo ni warikia kuigua horo wigi nguku ici uria ciagirwo ko cikirorwo mirimo no agota kugweterwo ona ninge management yo uria wagirwo ku manage nigetha hote guthondeka profit thiini wa wira wa urithia wa nguku ici cia broiler na ni arikia gugutariria wega na hau no wagweta nguku ici cikaraga guku kiumba-ini thiko cigana thiko 33 thiko 33 ugakorwo wethiete thoko koguo we wendaga kurithia nguku ya broiler riu we githomo kiri urabataraga no arikia gukiona o haha tu thiini wa mugambo wa murimi na guku turi ni Eva Joy mwena wa Makuyu ni ndia twambe tuikirie tugicokereria nduguko tukeraniria na Wacuka uria guko agitutariria uhoro wigi uria tungithondeka mbeca nigithukuhitukira nguku ici cia broiler tukahutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda atari kuraihu twarie mau na mangi mai gicunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩgo ngwenda tũkorwo tũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ biacara hihi ĩno nĩ biacara ũngĩiga na ĩhote gũkũnengera mbia nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩgweterwo ũhoro wĩgiĩ maine hathara nĩ wĩra ũngĩiga no harĩ
tondu ona ndui no ukiuge wige wira ucoke uhare na ningi he kiuria gia bata muno kiria mutabariri kana producer wakwa arikia kunjuria na kiu tindoria ni wangu woria na wangu tondu we woria ni we kwambirira na kiuria ki anjira nguria atiriri ni kuri ka male na ka female haha wangu kiu ni kiuria kiega muno no guku gutire male kana female tondu tuticiarithagia guku kuria tukari kurera cia nyama kogo tucui tuoka ni tukao tu define tutu ni twa nyama tutu ni twa nyama ukora ati kamwe ni kamile kana ati ukore ati ni ukorire itumbi guku guku ndako ndungikora itumbi kiu ni ndakimucokeria kiu ni akakunyita riu ri nguku ici faida tukwambirira kwanja na athara nto ni njui andu ingi mana harira haha mundu no ukire muthe kiroko kimwe ukore nguku ici ciothe ni ikomete thi ciothe ni ngu niyo ni athara nene muno makiria hihi tutaririe ni athara iriku wanathie na hihi niki kiacungiriria athara iyo kimiti tukiambiriria guku ndambiririe na kurima ya uguo kiundutho ndiamenyaga kuria gutwara nguku ciakwa no ndari na idea riu lita ya mbere twagetha tukuite tuthinjite tondu twathinjire guku mbura ikiura tukihata haria mungetho ndateire nguku nyingi Kimiti koguo ni kuri hathara irehagwo ni natural calamity tondu gutikire mundu ni gukura no all the same ni wega gukimenya nguku ciakura twara kuna nikio riu ndehereire horo wa guthinjagira guku ngithie into kindu gwitagwo contract farming riu aya ndina thaa ici madehagira nguku makandehera irio na magacigira koguo riu hathara iyo ngihota ku reduce no hari turio tutigaraga gatutigaru tugekira freezer ini na riu tu ni tutungiaga rimwe kumenya kuria gukiendia uguo na cha muhimu kindu kiria kibata muno ni record keeping tondu tariu ungiaga ukorwo ati no amenya nguku iyo kamuthenya wa mbere wa guthira ciringi 100 yaria 200 wariha mundu wa wira wariha thitima wahura mai umenye factor ino mwaka wicokerie faida ya guthondeka kiara giki nigetha umenye maundu mau mothe ni wetigiria kanyamu koguo record keeping hari murimi ni very very important ni gutuma ukwira atiriri ndagura nguku ino ndahuthira mbeca ici ndendio ndathondeka kina ungiona ndurathondeka mbeca ri nikio arimi ingi mehagirira nguku ici na riria tukwaragia na ndagitari ni njiguire uhoro wa guikara mukigaruraga kindu gigwito ni nyonire nginya andu makigarura rice husk ino no nyende tutaririe hihi activity no mukoro mukimikari na murikinyaga ha mukauga riu reke tutige gukorwo tukigarura murimu uria munene muno wa nguku na hatari ria nene muno kiaga-ini kia nguku ni ammonia koguo riera riu ritagwo ammonia no mwaka wikare ukigaruraga nyamu ici rice husk na ni kuri aria mahutagira maranda nigetha riu riera riu rikorwo refresh na no muhaka o muthenya na nikio ungirora guku ni ngoragwo na CCTV ndingikaraga guku o muthenya thaa 4 kana ingikorwo ndi boardroom kana ingikorwo ndi kuno mwaka ndore CCTV nyone ni maragariura guku tondu haha niho thina wa njagia ungiaga kugariura murimu no waingira na kamwe karwara ni urakiona uri ihana ciothe ni ciathie thoko tondu tukirikirie uhoro wigie contract farming thoko ihana ate ya broiler unfortunately tutiturahota gukona regularization ya nguku no ni ndeguire ni kuri society ya cooperative marageria kuthondeka uhoro ucio na ni ndirakingirire ndirakira kuguo nyone uria kamuthako ga guthako no nguku ino ndiri controlled market riu koguo ikoragwo ikiyuyu igithie ukaigwa rimwe iguru na nikio contract farming protectaga murimi tondu waithie contract farming mwera na ni matatu kana guthi kwendia mana ni faida yake kana kwendia meri ni hathara yake wewe ita murimi ukureherwo kiria gigiako niguo muno kuri mbeu njithi hihi ungienda kumera atia na muno makiria ona ninge kuri atumia aria tawe meguku na ni merera kuingira thiini wa urimi ungienda kumatara na njira iriku urorete riu haria ingenda kwira mbeu njithi tutigeterere ati oriria ati serikali saidia tukuona wira kuma gwi thirikari ukai twitikire kuhutia giko turime ni unginyona uguo ri ndiacagurire ndathomire kinya masters no riu ngora guku ni ona unginjira ngandikwo Kimiti ni ndingitikira ni nyendete kwiyandika ngoka ngeikira giko na ni mwisho wa mweri ngarira giko kiu na ni ndirakenda unyandike ni mage nguku guku no nyandikire ritwa riaku handu karatathi-ini we ndigikwa phone mundu itu no uke twarie thutha wa hemai tuone uria tungiteithania uria tungirutithania wira muno hari undu ungi wa bata muno mundu ndagitari Monica gukorwe guku ni anjira
ni aceraga migunda mingi tondu to guku gwaku mugikoragwo mwi nake bata wa kugia Monica na Abu ni nyonire kada igwitwo Abu ndona mundu ugwitwo Pius ona Titus anake acio na ndagitari ri matwaranaga atia ndariguo andu aya aingi muno thiini wa kurora nguku ici kwiragwo kugiririria ni kwega gukira kuhonia koratwo na very high turnover ya mortality ugakora hari nguku 7,000 ngirina ni ciakua nikio ndarehire mutaramu tondu mutaramu ena ritho special ria kuona kindu ni itarona athiete thukuru agathomera maundu maya ni ndirona biashara nowe arona nguku ino taru iyo yoka wa mbere yoka urekaga taru kamwe kangikua oka kindu gitagwo postmortem aoka kanjeta ko ya ngano stomach belly anga water belly anga etote uguo maundu ni to nowe mutaramu ni oi koguo mutaramu ni important tondu kiria we murimi utarona we ni onaga na nikio athomeire aya angi nao taru unginjira kera giki giothe ati haragani uguo wona maso giria mutumia mundu witu magoro ngirindi ni rehire thina no riu anake aya yakwa na nikio undu uria nginjugaga njiraga murimi ikara wega na andu akua wira tondu aya no magutongie kana maguthini utaro waku wa muthia kuri mwiroreri kuri mundu wothe uratwirorera na mundu wothe utokite Everjoy na no nyende gukorwo ngirora atiri ni muheanaga internship ni undu wa students aria mangikenda guka guthoma kana guka kuongerera githomo kiao oroigemaine urithia wa nguku cia broiler no tutaririe na utaro wakwa muthia ni kwira arimi wenzangu tutigakue ngoro tugiginyane na tumenye ati urimi ni urihaga na ni kwira andu manyitane kuko no tuhote kunyitana arimi aria me mungetho muke tunyitane tugetha tukorwo twina hinya tukorwo twina thauti imwe njoke njuge ni tukorwo na interns tariu guku turari na tada tumaraumite all the way kuma Busia maraumire Thursday ona tiga korosho ino yokire Thursday makenete muno ni maramietereire na ni tugukona ngi na giko wi hau na wi murutwo na no wende guka internship no aranirie na ithwe na ni tugukuhe facility tugukuhe okoma na tugu provide experience ino ya nguku na maundu maria mangi tukorwo na guku Everjoy arimi aria nao magenda guka guthoma maybe mundu ngenda kwambiriria wira to ni mugia na ihinda ria kumahingurira mirango mundu no korwo ndeukingira thiine mekota kuthiruruka na mahote guthoma ni kuri farm tour organizagwo unginyona thutha wa kandu ni gukuhe maritwa mandu aria ma organizaga farm tour taru ni marokite maroka arimi about 60 of them kuma na guku Nyandarua kwanyu na turamonia live ria guku tugikaraga koguo no tumahe namba mathondeke farm tour moke tumonie ithu turi atana na ni tuhinguragira mirango itu kwi mundu ngi tondu itiniragira nyeki neguo ni undu wa mundu ungenda kwaraniria na ithwe kugura nguku gwibundithia kumenya horo wa internship maundu mau mothe namba itu ya thimu ni 0703 300 269 0703 300 269 good teto njega ya kuma guku ku mundu gwitwo Rachel Wacuka murimi wa guku Everjoy githomo kinene kiria twahota kwamukira kuma guku kuma ria tukiingirire nake mutaramu witu mwite Monica Wangari ati ahota gutwira wega we murimi ugaga ati nikuota kwenda kurithia nguku no mwaka ukorwo wina mutaramu uramenya ni ati areka na to uguo no mwaka ukorwo kimenya mathabu maku umekaga na njira iriku githomo giki kuma ria tuingirire haha horo wigi biosecurity yuma kindu gia bata muno makiria utheru ni kindu gia bata muno no arikia kuona andu aria othe makuruta wira guku utheru ni matigiriire ati ni uroretwo na njira ria yagirire nigetha nguku ino ihote gukorwo igithie thoko thutha wa thiku icio 30 na thiku igiri ni ngahota gugucokeria ngatho cia mwanya we twakorwo turio nawe okuma rira twambirie tabarira oginyagia riu hinda ria kinya ria kuga twiriganwo maingiri maria twarikia guthoma kuma guku kuma ithue team mugambo wa murimi tukauganira hamwe ni twarikia gucokia ngatho riu ni ndatigirirwo guku geria gwethana na gakuku karia gekundigana nigetha nyumire nako hakahakiri undu ungi kuma mugambo wa murimi njitagwo kimiti wa gitau tuganire hamwe twaririe ukari tuthie tugerie haha no mwaka njethe kamwe kagima kamwe kanene yuka gwamba kuya gikuku giki kirangia nguku gutigaga mundu ugoka kuya nguku we unakuja kuiba kuku wakati tunatheiria kunyita nguku imwe haha nguku imwe iri ukunyita ni tuguthii nayo oya imwe